Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Kaiboi kaunti-inĩ ya Nandi, nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta Musalia Mudavadi augĩte atĩ thengia mbũkĩrĩra ĩrĩa mũtaratara mwerũ wa kũramata marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ ũtũngĩtio, gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia gĩa kũrũnga rũhonge rũrũ thutha wa Amerika gũtinia guoko guotana ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambĩria mabũrũri maingĩ. Even if you don't like the government, but at least acknowledge one thing. There was foresight, they were planning ahead, because now we are in the area where aid has been cut. So who is going to care for the sick in Kenya? It is us. Because the international community has told us, ladies and gentlemen, we are not going to take care of your sick anymore. The sick in your countries must be taken care of by yourselves. Mudavadi anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩkĩrehe mũbango ũyũ nĩ kuona yonete kabere na wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ĩkwĩrisha gĩthingithia kĩrĩa kĩgũmĩire mabũrũri maingĩ ma Afrika marĩa mehokete ũteithio wa gũtirĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuona ũyũ wa Kenya watanyĩtwo kũhotithia rũhonge rũrũ rwĩrũgamĩrĩre. The government of Kenya must figure out how do we meet the gap of 40% that is no longer going to be available from the international community. We have to do it. As a responsible government, we have to find ways. If we were irresponsible, we would say we shall do nothing about it. So the 40% who are relying on international funding can then just disappear into the wilderness. Nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta no atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiriha mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ na makĩria ũrĩhi-inĩ wa bithi, rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia atĩ kũrĩ na arutwo aingĩ maremereirwo nĩ bithi rungu rwa mũbango ũrĩa thirikari yendekithĩtie wa marĩhi, ĩndĩ nĩ wacokire ũkĩrũgamio nĩ igoti. We are now breaking the curricula into skill sets so that, because the industry now, I can tell you with confidence, is asking you, what can you do? Sio ile certificate utakupatia hapa at the diploma in I don't know what. A number of the things that we have always raised are already being addressed by the State Department, including shortening the time that our students take to acquire skills in our institutions. I want to ask you and the ministry to be able to sit down and incorporate languages to be learned in the TVETs. Make sure that there is a common course for German language, for example, for a Chinese language, for example, so that when you graduate from here, you are up for grabs in the national market where we want to export the labor to a greater extent. Mudavadi no atĩtĩrithĩtie atĩ thiritũ yake na President William Ruto nĩ nũmu na rũri rwake rwa wĩhokeku nĩ gwĩtĩkĩra kũnina kĩama gĩake kĩa ANC nĩguo arike thĩinĩ wa kĩama kĩa Ruto kĩa UDA na magũrũ merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.